and not relying from something that we Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na kothi iria ingĩmateithia mũtũũrĩre-inĩ, thirikari nĩ ĩhotorete gũthomithagia arutwo arĩa marĩkia thekondarĩ kothi cia moko o rĩrĩ metereire gũkorwo makĩingĩra yunivasĩtĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa TVET Esther Mworia augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhetũkĩtie ndeto ĩno ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Koguo nĩ tũrandĩka a cabinet memo ya kuga atĩrĩrĩ, wana ciana ciauma form 4 itika tondu ni mekaraga nja 9 months mieri kenda mambage magauka tu our TVET institutions mieri yo kenda tukamathomithia skills for those na tondu ru turathomithia skills every 3 months tukama certify every 3 months wa qualify ugatuika certified nigetho thie to the next level. Koguo by the time ruma igeranio ciumite na mavote kuthie tu wa kuria makenda kuthie ni tugakorwo tumaturainite at least module igiri. Akiaria mwena wa Agitech Mutithia ugite ati thirikari ni ihotorete kuiyukia iheo cia arutwo na njira ya gumathomithia kiria mundu arenda na kingituika gia kumuteithia muturire-ini kuona ati kothi moko ndiuragira. Mbugire ati to break it our curricular riu so that angikorwa ni agriculture, you see agriculture ni very wide, riu tukauga tugatmatrainaga in floriculture, aquaculture, viticulture, etc. So that they are nigetha riu makorwo my specialized na varia mari angikorwa ni machines twina agricultural machines nyingi muno tuga train amwe mavotage kurutaga wira na ndui na machines icio wana ni turathondeka curriculum ingi ya kuma train in drone technology. Murunae wa maria maturigiceirie gitonga wa Mugambi nake akihinyereria mbeu njethi gwitikira kuhanda miti na njira nene guku bururi-ini kuona ati ni thondekaga mieke ya mawira. We have experienced even in an establishment like this is lack of skills. There are so many people looking for jobs, but when you give them the actual job to do, it's a different story. Is that what? We need to build light skills for this youth, for this country, and even for the job mobility, where we have moving people to outside countries and working and bringing money. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩnyitetwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene mũgũnda-inĩ wa Agitech Peter Karanja akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ mena itemi inene harĩ mawĩra ma ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.